kuuma kiambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Paulo na Sila maikio korokoro wambarĩire theni na matiarĩ nacio ũrageria kĩndũ ta rũiyũrage kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera Baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jesũ nĩkwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũthamaki wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Bwana asifiwe. God is good. Tunaomba sana Mungu asikubali turudi kwa mask. So that is a prayer ambayo tunaomba. Okay, COVID inaanza kumisbehave tena. No idhuye ta Kristiano. Tuitikie Ngai ya kwamba God will atafanya ule Mungu ambaye alitufanya tutoke kwa mask, tutoke kwa all those kind of things, for God to control the whole thing. Gogo kanitha please tuhoye mno Kristiano ili ndiposa Mungu aweze kutusaidia. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kukuja. Jana tulikuwa na commissioning ya kama ambaye sasa leo mtaona wale walikommishoniwa jana na baba askofu na many other things. And then najua kwamba the week has been so busy, so blessed, na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya vile umetupatia nafasi kwa siku hii ya leo. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu ambao Mungu umempatia nafasi aweze kuja kwa nyumba yako. Mungu tunakushukuru, tunakuinua. Utubariki Mungu, utusaidie, utuwezeshe tukuone kwa kila njia in our lives kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu tunanyenyekea chini ya miguu zako Mungu. Tunapojiandaa kwa sababu ya hii service, utubariki Mungu, utuongoze mpaka tumalizie katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ni muthenya wa ngwatanĩro theru. Tuhumburie mabuku maitũ ma mahoya. Karatathi igana rĩa 47 147. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. 148. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Reke igũrũ gũkenwo na kuothe kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩndakenire manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tũikare thĩ tũthome ihoya rĩu rĩa Article 4 tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe,
we urehaga ũtheri-inĩ maũndũ-inĩ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ. Nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ, tũtherie na ũtũrĩhie na ũndũ wa Roho Mũtheru, nigetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Tũigue tũgĩthomerwo maathani. Karatathi namba 150 maathani na njĩra ndaya. Tathikĩrĩria maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkana gwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũtwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga ũamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti waku wĩra wa gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa-nja kana ndigiri yake kana ndegwa yake kana o kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ibuku rĩa Thaburi 43, Psalms 43. Nĩ karatathi namba 677. Thaburi 43 na nĩ ngũthoma. Ndwĩra ũhoro wakwa Ngai, njirĩrĩra harĩ rũrĩrĩ rũrũ rũtakũiguaga. Kĩndeithũrane na andũ aya arĩa aya ogagani, amu nĩwe Ngai ũrĩa we kĩirigo gĩakwa kĩa hinya. Ũkĩnyingatĩte nĩkĩ? Thiaga ndĩna kĩeha nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Tũma ũtheri waku ona ũhoro waku wa mandware arĩ mo, manginyie kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, o kũu cikaro-inĩ ciaku, nĩguo ngĩkinye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nginye harĩ Mũrungu, o we ũrĩa ngenagĩra, ngacanjamũka o gũcanjamũka. Hĩndĩ ĩyo no ngũcokerie ngatho Ngai, o we Ngai wakwa, ngĩinagia kĩnanda kĩa mũgeeto. We ngoro yakwa-rĩ, ũkĩinamĩte nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokeria ngatho, arĩ we ũhonokio wa gĩthithi gĩakwa, ona nowe Ngai wakwa. Nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Yende mbele, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, yende wapi injili yo, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana tunasema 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 yende mbele. Yaokoa injili yo, Yaokoa injili ya Yesu, yaokoa, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Injili tore yandikitwo ni mutheru Mariko murango wa 9 kuma muhari wa 13 nginya wa 32. The Gospel according to St. Mark chapter 9 verse 13 to 32. Page 1153. Ĩndĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ Elija nĩ arĩkĩtie gũka, ona kũmwĩka mamwĩkire o ũrĩa mendeire, o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo. Nao makinya harĩ arutwo, makĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmarigicĩirie, ona andĩki marũa magĩkararania nao. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe o kĩamuona gĩkĩgega mũno, gĩkĩmũcokerera, gĩgĩitĩka kũmũgeithia, nake akĩmoria, mũgũkararanagia atĩa nao? Na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũrutani, ndĩrakũreheire mũrũ wakwa ena ngoma ĩtaragia, nayo o harĩa yamũnyitĩra nĩ mũtungumanagia ho, nake akaruta mũhũyũ na akahagarania magego, na no ahinyaraga. Na ndĩrarĩirie arutwo aku atĩ matũme yume, nao mararemwo. Nake akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtangĩtĩkia, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ? Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya rĩ? Mũrehei harĩ niĩ. Makĩmũtwara harĩ we, nake amuona ihinda o rĩu ngoma ĩkĩmũthiora mũno, akĩgwa thĩ, akĩgaragaria akĩrutaga mũhũyũ, nake akĩũria ithe atĩrĩ, nĩ hingo igana atĩa nginya ona ũguo? Nake akiuga, nĩ nginya e mwana, nayo yanamũikia kaingĩ mwaki-inĩ ona maaĩ-inĩ ĩmũnine. No wakorwo wahota gwĩka ũndũ, gĩtũiguĩre tha ũtũteithie. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe mahotekaga nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie. Nake ithe wa mwana akĩgũthũka o rĩmwe, akiuga, ndĩgwĩtĩkia, ndeithia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Nake Jesũ ona atĩ kĩrĩndĩ no kĩroka gĩteng'erete, agĩkania ngoma ĩyo thũku, akĩmĩĩra, ngoma ĩno ĩtaragia na ĩtaiguaga, niĩ nĩ ndagwatha, uma thĩinĩ wake, na ndũkanacoke kũmũtonya. Nayo yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno, ĩkiuma, nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa angĩ magĩkiuga nĩ mũkuũ, no Jesũ
akimunyita guoko akimukiria na akirugama na arikia gutonya mucii arutwo ake makimuria uhoro ucio hatari andu age makiuga ithue tutiraremetwo ni gutuma yume nake akimera atiri muthemba ucio ndungirutika ni undu ni ungi tiga okuhoya Ngai ona kwiima irio injiri no irathi na mbere. Rekei turugamite uguo twituranire na Kristiano athe yothe amwe na aria mathiete mbere itu twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea. Nijitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wacerwo nĩwe wa mũmwe wacerwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacerwo na ti kũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩra mĩmwe arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtaire kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuikare thĩ tuthome litania iyo ya article 19 tutongoretio nĩ Reader John. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogia na ũũgĩ na maragia na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marotuĩka gwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhooto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ na andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngũria praise and worship moke matutongorie na praises igĩrĩ na rwĩmbo rwa mahoya, na nĩgetha mũtungatĩri atũhoere aririkane bũrũri na kanitha na maũndũ marĩa mangĩ Roho wa Ngai ekũmũtongoria. Praise and worship, tũrũgame ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa mwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo
kumwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngone, nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo, orona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Wendo gũtũma mũndũ ũkĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ njĩkire wega, wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Igũta nĩciaikara thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu. Mbura ĩ hakuhĩ kura, magetha maingĩhe, igũta itigwo hau cikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩ wĩkĩte, ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega. Nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga,
kwende muno na ngoiguage hota kugucokeria Rekei tuthie mbere ya Ngai tumuthathaie tumwĩra nĩagereire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩatũtirĩire gĩthithi gĩake agatũhe muoyo agatũhe mwega wa mwĩrĩ agatũririkana agatwĩkĩra maũndũ manene koguo twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho ona kũngĩkorwo nĩũragerera maũndũ maritũ ngoro yaku nĩinamĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na nĩahotaga angĩkorwo nĩ mũrimũ Mwathani nĩahotaga angĩkorwo nĩ mawĩra mathiĩte thĩ Mwathani nĩahotaga angĩkorwo nĩ ngoro citũ cinamĩte Mwathani nĩahotaga mwarĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũririkani ũrĩa ũkwenda gwĩkĩre mũririkani ũrĩa ũbatairio nĩguo rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩahotaga gũtirĩ ũndũ wanamũrema gũtirĩ ũndũ wanamũgitĩra hinya mwĩre nĩagĩrĩire rũcinĩ rũrũ mwĩre nĩagĩrĩire rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwene hinya wothe Ni wega Mwathani ni wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩtũgũgũtĩa Mwathani mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtũkuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwega Baba Ngai tiga ũrĩ mwena witũ Jehova tũngĩrĩ gũthinĩkana Ngai tiga ũrĩ mwena witũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩ Jehova tiga ũtũnyitĩte guoko Ngai tũngĩrĩa kũninwo Mwathani no nĩ tondũ wa wega waku Ngai ũcio watuonirie gũkũhoyaga Ngai nĩ ũndũ wa wega ũcio waku tũthitagĩrĩrio rũcinĩ Ngai tũtadisavĩte ona hanini mũthamaki mwega ũgaitũikũrũkĩra Ngai no ũgaikarania hamwe na ithuĩ nĩtũngĩraharĩire Jehova no nĩ wega waku Ngai nĩtũngĩthiĩte njaga no nĩ ũndũ wa wega waku Ngai twĩna nguo nĩtũngĩagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Mwathani no wega waku ũgatũikũrũkĩra Ngai tũtingĩrĩ na handũ ha kũhoera Mwathani no wega waku ũgatũhe Baba tũtingĩrĩ na mũgambo wa gũkaĩra Ngai no wega waku ũgatũhe Jehova nĩtũgũgũtĩa na tũkwambararie Jehova ona tũngĩkorwo twĩna mĩrigo tũkuĩte Ngai nĩtũkuona ũndũ ũmwe wa gũkwĩra thengiũ Jehova nĩgũtũhe mĩhũmũ Ngai nĩgũtũhe hinya Jehova nĩgũtũhe wendi wa gũka nyũmba-inĩ yaku Jehova tũtekũringĩrĩrio Ngai nĩtwagũtĩa mũthamaki witha na twakwambararia kwĩna ingĩ Jehova mangĩenda gũkorwo metaha no matingĩhota Baba me mabũrũri-inĩ ma kũraya Ngai kũrĩa gũtahoyagwo rĩtwa rĩaku Jehova kũrĩa moragagwo moneka mena nginya kĩrĩkanĩro kũrĩa maninagwo moneka magĩgũthathaiya Ngai no ithuĩ twĩna freedom ya gũkũgoca Ngai twĩna freedom ya kuhe moko maitũ na igũrũ Ngai twĩna freedom ya gũgũthathaiya twĩna freedom ya gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai
ona tukuanĩtie maũndũ maingĩ Jehova, tukamenya atĩ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ muoyo, tukamenya atĩ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ na handũ tũngĩhoera, tukamenya atĩ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩraina Ngai, tũkuga ta ciana cia Isiraeli Ngai, kaĩ mũtoĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona. Mwathani nĩ tũgũkũrutĩra igongona rĩa gũkwambararia Ngai, nĩ gũgũrutĩra igongona rĩa gũgũthathaiya Baba, nĩ tũgũkũrutĩra igongona rĩa gũkũinĩra Jehova. Nĩ twakũgatha mũthamaki witha, thengio nĩ bũrũri witũ Jehova, wĩna thayũ nĩkĩo tũhotete gũgũthaitha Ngai, wĩna thayũ nĩkĩo tũhotete gũkũgoca Baba. Twarikĩria mĩena ĩno Ngai ya Garissa na kũgũtikoragwo thayũ, ithuĩ nĩ ũtũigĩte kũndũ kwega nĩ twagũtĩĩa Jehova, atĩ no tũthiĩ ũtukũ ona kana mũthenya Ngai amũkĩra ũgooci. Twetia thayũ ona mĩena ĩyo gũtarĩ, twetia wega waku Jehova, atĩ ona twarĩra ikonomĩ hana atĩa Ngai tũtirarĩire Jehova, nĩ ũratũhe Jehova, ona twaingĩra matuka-inĩ twaigua mũtu ũrĩa wĩna goro ũgatũhe mbeca Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki witha, atĩ ona rĩrĩa tũthĩnĩkĩte Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa ikonomĩ ĩthiĩte ĩthũkĩte, Ngai ndũtũtiganĩirie na ndũgũtũtiga Jehova. Ndũkareke tũgũtetie Mwathani, ndũkareke tũkũrume Ngai, ndũkareke twage gũgũthathaiya Jehova, ndũkareke twage gũkũinamĩrĩra Ngai, ndũkareke twage gũgũrongoria, tondũ ona moka marĩkũ me mega kana me moru Jehova, rĩtwa rĩaku no rĩtĩagwo Ngai. Twatega bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩririkana mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa Father's Day Ngai, tũgatega athuri othe moko-inĩ maku Ngai, aya me gũkũ nĩwe wĩĩtĩire Mwathani, aya me gũkũ matirĩ kĩrabu thaa ici Ngai, aya me gũkũ matirĩ toro mũthamaki witha, aya me gũkũ matirĩ itindo-inĩ cia ũrĩa mũũru. Nĩ ũtũrehire Ngai nĩgetha tũkwĩre nĩ thengio. Rĩrĩa mũndũ ekuona twana twake Ngai nĩ akũgocaga, rĩrĩa mũndũ ekuona mũtumia wake Ngai nĩ akũgocaga Ngai, ũgatũrathima ũgũtũrathima mũthamaki witha, nĩ twagũtĩĩa. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai, kũgerera athuri aya Mwathani ũtũhete, ona ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ Mwathani, twamũthaithanĩra na kũrĩ we Ngai nĩgetha agakuonaga we wĩ mũthuri we Jehova Ngai, ndakanaigua nyihanyihirwo ona hanini. Ona ciana iria cianakũra itarĩ na maithe Ngai, we nĩwe ũkoretwo wĩ maithe mao Baba. Ciana iria cianakũra Ngai itarĩ na baba wao, we nĩwe ũmarehagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai, o ta ũrĩa warehagĩra Elijah rĩrĩa arĩ harĩa gathima-inĩ Ngai, ũkamũrehera irio kũgerera kĩhuru Jehova. Twagũcokeria ngatho tondũ tũtiganĩirie, twagũcokeria ngatho tondũ twehereirie ũthiũ waku, twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ ũgũtwaũra mĩrigo ĩrĩa yothe tũkuĩte Ngai, ĩrĩa mĩhũthũ na ĩrĩa mĩritũ Baba, we nĩwe waũraga Ngai, twagũthaitha ũtwaũre Jehova. Na rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yaku Baba, twagũthaitha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkoimaga tũrathimĩtwo mũno nĩwe Jehova. Twagũthaitha tũkĩingĩra Jehova twĩna mĩrigo mĩingĩ ũgatũruta gũkũ Ngai, tũkenete na tũkengerarũkĩte Jehova, tũgacoka mĩciĩ-inĩ itũ twĩna gĩkeno. Tũrekere mehia maitũ Ngai, mehia marĩa twĩkaga tũkĩonaga, marĩa twĩkaga tũtekũmenya, marĩa twĩkaga tũgĩciria, marĩa twĩkaga tũkĩhutia Baba, marĩa twĩkaga tũgĩthugunda, marĩa twĩkaga tũkĩaria Jehova, twagũthaitha ũtũrekere Ngai, na nĩgetha tũgĩkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova, Mwathani warie na ithuĩ ta ciana ciaku Baba, o ta ũrĩa mwana athiaga harĩ ithe Ngai makaranĩria, ũguo nĩguo twagũthaitha Jehova. Tũrĩ harĩ we nĩ tũkũigua ũrugarĩ Mwathani, tũrĩ harĩ we nĩ tũkũiguĩrwo tha Ngai, tũrĩ harĩ we Mwathani ũgũtwambararie Jehova, tũrĩ harĩ we Mwathani ũgũtwehereria maũndũ marĩa matũthĩnagia ngoro, tũrĩ harĩ we Mwathani ũgũtũtheremia mawĩra-inĩ maitũ Ngai, tũrĩ harĩ we Mwathani ona nyũmba citũ Ngai iria ciagĩte akombori nĩ ũgũcihe akombori Jehova, tũrĩ harĩ we Mwathani ona mĩciĩ itũ ĩrĩa yagĩte thayũ nĩ ũgũtũhe thayũ Ngai, tũrĩ harĩ we ona mawĩra-inĩ maitũ marĩa twagĩte gĩkeno Ngai nĩ ũgũtũhe gĩkeno Jehova. Na weka ũguo ngumo na ũgoci itũũra igũcokereire, twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, ona mũtungatĩri witũ twamũtega moko-inĩ maku Jehova, hamwe na mũciĩ wake o ta ũrĩa ũmũthamakĩire Ngai. Gũtungata Mwathani rĩmwe nĩ kũritũhaga Jehova,
no twamũthaithanĩra na kũrĩ we Baba, o ta ũrĩa waheaga Samueli hinya agatungata rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũritũ Ngai, nĩguo twamwĩtĩria hinya waku Ngai, rĩrĩa kumagara na agĩcoka Jehova, rĩrĩa kũhandũ maũndũ maingĩ ma parish na ma mũciĩ wake Jehova, twamũhoera wega waku Ngai, ona leaders aitũ Jehova, rora nĩ ũtungata wa kwĩrutĩra mũthamaki wĩtha, nawe ũkameta magũtungate Ngai, ndũkanareke makauga Mwathani manogetio nĩ ũtungata waku Jehova. Ona mũhunjia witũ Jehova Evangelist Ng'ang'a, nĩ ũrĩa gũtungataga Mwathani, ndũkanareke mũndũ ona ũmwe amũrore amũire Jehova, ndũkanareke mũndũ ona ũmwe amũrore amũnyarare Jehova, no hĩndĩ wega waku Ngai, we wamwĩtire ũrĩa atariĩ Jehova, ũtũũre ũmũrũĩrĩire Ngai, ũtũũre ũmũthamakĩire Ngai, ũtũũre ũmũnyitĩte guoko Jehova, na harĩa eriragĩria gũgakinya Ngai, ũkamũkinyia tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũthingu. Thengio nĩ athuri a kanitha, thengio nĩ ona ithomo ciothe gĩa Gĩthweri na gĩa Gĩkũyũ na gĩa Gĩthũngũ Ngai, nĩwe ũtwĩtĩte Jehova, rĩrĩa tũgũka Ngai tũgatungata andũ aingĩ Mwathani, twagũtĩĩa Mwathani tondũ nĩwe ũmarehete Jehova, rĩrĩa tũgũka Ngai tũgatungata andũ aya aku Baba, tũheage hinya waku mũingĩ mũno mũno mũno, tũkĩigua kiugo gĩaku ona tũkĩgwatanĩra thakramenti, twagũthaitha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, no twĩke wega tondũ wĩ Ngai mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, na ithuĩ tuothe tuge Amen. na tũhũrĩre Ngai rũhĩ mũno nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Wakufanana naye. Thank you, nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngũhe mahinda maya kwaya na nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Athuri a kanitha mũheane bahasha cia tithe please. Hakuna wa kufanana na Yawe, hakuna wa kufanana naye. Yeye yu Bwana, yeye yu Bwana, yeye yu Bwana, kweli hakuna wa kufanana naye. Yeye aokoa, yeye aokoa, yeye aokoa, kweli hakuna wa kufanana naye. Yeye anaponya, yeye anaponya, yeye anaponya, Baba hakuna wa kufanana naye. No
Thank you. God bless you. Nĩ tondũ wa kũgoca Ngai na rwĩmbo rwega. Athuri, rũgamai tafadhali. Athuri, ũmũthĩ nĩ Father's Day, nĩ tũrenda kũmũhũrĩra rũhĩ na recognize you as maithe ma ciana citũ. Nĩ tũgũkenera Ngai nĩ tondũ wanyu. Atumia rekei tũhũrĩre athuri rũhĩ rwega. Thank you. Kahinda gaka nĩ kanyu. Ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Athuri, ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra. Marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu. Maigeni ahotaga, maigeni ahotaga, maigeni ahotaga, maigeni ahotaga. Make mwabararie, make mwabararie, make mwabararie, make mwabararie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mwakena mũno nĩ athuri na nĩ mũrakĩona Ngai no arathiĩ agĩka maũndũ ma magegania na tũgũkĩmũgoca tondũ nĩ mwega. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũrũ tũraina haha. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ruo mũrainĩte irara marĩa marĩ kuo. Nganga. Haya kireke ituine. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra ndari. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe mamwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka kũhonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra mahinda makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Onete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ũrĩa Ngai wĩkaga
moshi irosokerera. Thank you Ngai urotugira inyonete uria Ngai wikaga aria othe makwĩhokete ninguraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai urotugira tũkũgocaga tene ona tene. Thank you Ngai urotugira kũrĩ mawega ona kũrĩ maũru. Thank you Ngai urotugira ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Ninyonete magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira ningũrĩte ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Ningũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Mũtanathiĩ athuri nĩ tũrore altar na nĩgetha tũcokerie Ngai nĩ tondũ wanyu. Ithuothe tũrore altar tũhoe. Nĩ twagũkumia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ o rĩngĩ mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe athuri aka mweke ga gũkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania ACK St John's Mwĩmuto Ngai. Nĩ tũkuonete ũrĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria mũthamaki. Nĩ ũkoretwo ũrĩ baba witũ na nĩ twakena Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya mwathani. Na rwĩmbo rũu maina mũthamaki wa gũtũra atĩ nĩ monete ũrĩa wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Twacokia ngatho nĩ tondũ wao na mĩciĩ yao Ngai. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmatua athuri mũthamaki wa gũtũra. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ metagwo baba mũthamaki wa gũtũra Ngai. O ũguo mahoera ciana ciao Ngai kũgerera rwĩmbo baba. Twakindĩra mahoya macio mũthamaki wa gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ ũtũũre ũrĩ Ngai wao, ũtũũre ũmarathimĩte, ũtũũre ũmahandĩte wega ũthuri-inĩ wao Ngai. Mĩciĩ-inĩ yao mũthamaki wa gũtũra. Because they are the heads of their families, my Father. Rĩrĩa marĩaragia kiugo kũrĩ ciana ciao Ngai, gĩgatuĩka gĩa kũiguĩka na gĩa gwathĩkĩrwo Jehova Ngai. Reke ciana iria mahete mũthamaki wakwa Ngai cituĩke mũthamaki kĩrathimo thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai. Cituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki. Ndũkanareke merire nĩ tondũ wa gwĩtwo baba Jehova Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũmahete atumia mũthamaki wakwa Ngai. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ ithuĩ tũrĩ ngingo mũthamaki wa gũtũra. Tũtũre tũmathĩkĩire na tũsubmitĩte kũrĩ o Ngai. Nao mende atumia ao na mende ciana ciao nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku mũthamaki. Na tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa bamĩrĩ Jehova Ngai. Twahoya ũtũũre ũtũrigice na thakame ya Kristo. Ũtũrigice na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Na nĩgetha tũtũũre tũgacĩrĩte nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twakĩmaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twahoya mahoya macio Ngai. Tũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ maingĩ marĩ ngoro-inĩ ciao na we nĩ ũmoĩ. Ũretĩkĩra kũmahingĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke matũũre moigĩte ta Joshua Ngai atĩ ona nyũmba ciao megũtũũra magũtungatĩte nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Kĩmarathime na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Arĩa maramũrirwo matigwo. Arĩa maramũrirwo matigwo.
Halo. Kanitha. Twathie ni turamurirwo ira na ni mubishovu Right Reverend Mushene na aratuhe certificate ya kionereria ati muthenya ucio ni urahingire uria marari mahoya maitu. Ningumwitanira certificate na mundu akoya certificate yake agaturia maru haria tukuhoerwo ni mutungatiri. Christopher Muguku. Peter Madhu. John Chege. Charles Dairo. Charles Dairo uge ole bogu areu. Duncan Kamal. Michael Boshi. Kevara. Na wa mwisho John Mungai. Na yako James Maina. Nitamuuliza msichana asisumbuke sana, apige tu picha ndani alafu nikiwa bless tutasimama hivi tuonyeshane certificate vizuri ndani alafu ndio msichana aweza kuwapiga picha nzuri ya history. Congratulations. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya watumishi wako ambayo Mungu umewawezesha wa join a team in the whole diocese of more than 450 men ambao walikuwa na a huge service ya commissioning na ku launch utungata mwanene mono each and every man ambaye alikuwa commissioned jana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu alitusaidia Chidikonari ya Kabete kuwa na wanaume wengi and above all kwa hii kanisa. Asante Mungu kwa wakati huu ambaye Mungu Bishop aliwa commission na akaongelesha na njera mwanene mono. Wabariki Mungu kwa wakati huu ambaye wanaingia kwa ile kazi ambayo kwa hii parish ya ku win men for Jesus. Wabariki Mungu wetu wa mbinguni na hiyo passion na sacrifice na nemono ya ku make sure kwamba wameingia kwa process na kutafuta resources ya kununua zile mafasi ambazo zinahitajika. Wabariki Mungu. Now on behalf of the bishop na the congregation ya St. John's, I commission you then watu ngata wa parish yenu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi ndani alafu tuangalie sasa congregation. Alafu mtoe certificates zenu kwa envelopes. Alafu mtanipatia nafasi nishuke. Before wakae committee ya Mothers Union wasimame, So committee wa Mothers Union nitauliza wazee ni mbuzi ngapi naweza watosha mkule mpaka mshibe? Well, nyinyi ndio mta decide kama mtawaitia wale wengine. Nyinyi ndio mta decide. So mnataka tuwapatie wanaume wote wa church tukule pamoja? Ni 3. Chair lady wa Mothers Union na committee, nyinyi ndio mtajua vile mtashika hawa mama wote. Bali mbuzi 3 itatoka, nyinyi ndio mnajua. In a duration of about 2 weeks, right? By the end of the month tutakula hizo mbuzi na tutawakaribisha wale wote. Hiyo mbuzi haitakuwa tu ya wale ambao wako commissioned, lakini ni wanaume wote wa church, kwa sababu mmewasupport, mmewapatia moral support, mmewaombea. Na sasa kwa sababu hii imefaulu, sasa ninajua hata nyinyi sasa mmekuwa motivated kutuweka commissioned. God bless you. Asante. God bless. Asante. Ninyonete uriangai wekaga
makwĩhokete na niĩ nĩ ngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Kwaya watatupatia wimbo and then alafu tutoe 10%. After 10% in anniversaries na birthdays, alafu tuweze kubarikiwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku. Ngũgooce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya gĩcunjĩ kĩa 10 ambayo watu wako wamepeana kwa upande wa cash na also kwa paybill. Mungu, tunaombea wale ambao wako kwa altar na wale ambao wanatuangalia online locally and abroad, oh God. Asante Mungu kwa sababu ya zile resources ambayo zinatolewa nyondo wawera waku. Na Mungu umetupatia promise ya kwamba God, you will bless the work of our hands, oh God. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu umewapatia himizo, umewapatia commitment ya ndoa haya aku matwike so committed na kuruta gĩcunjĩ kĩa 10 na kusabota tungata wito. Umarathime, uwabariki Mungu wanapoingia wanapotoka. Ubariki kazi yao Mungu wetu wa mbinguni na every dream and every vision ambayo wako nayo Mungu wetu wa mbinguni. Uwabariki Mungu, uwasaidie Mungu, wawezeshe kwa sababu yeye ni Mungu usiyebadilika milele na milele. Na kwa hivyo kwa wakati huu Mungu wetu wa mbinguni, kwa resources, kwa zile projects, kwa ile vision ambayo wako nayo kwa sababu ya masomo ya watoto wao, na peace of mind and peace of heart in their families, oh God, and also as individuals, oh God. I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usikia maombi yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Asante. Watu wa birthdays na anniversaries. Watu wa birthdays na anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Kwa sababu ya hizi birthdays, we bless these servants of yours, oh God. Uwapatie miaka ya kuishi ambayo imejaa furaha. Na Mungu, ni asante kwa sababu ya kuwashindania kwa hiyo safari wamekuwa. Mungu, kwa wakati huu wanapofungua another chapter in their lives, oh God, we pray in the name of Jesus. Wanapoanza safari nyingine ambayo Mungu watatembea, watakuona Mungu. Uwabariki Mungu, na ile donation wametoa Mungu uibariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watasimama tu and then alafu tuwaimbia happy birthday once again. Happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Christians, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday, dear Christians. Sunday sana. Last Sunday ilikuwa Vicar's Day. Na sikukua, hatukukua some of us, kwa hivyo wale hawakukuwa na wamekuja leo.
tafadhali iweke kikapu hapa. Kuna kikapu ambayo imewekwa pale kwa so wale ambaye kutumia hii watatumia ile ya ukuta, and then alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So karibuni, tutaanza na cell group. Ya Gathangari, any person wa Gathangari ambaye hakukuja Vikas Day na angetaka kuleta donation yake wailete, tukiwapigia makofi. Kari Gathangari. Alafu tukimaliza Gathangari tutaenda Rodie. Asante sana. Any other person kutoka Rodie ambaye hakukua na angetaka kutoa donation yake, tutapigia makofi. Tukitoka Rodie tutaingia Rodie, tumpigie huyo mzee makofi. Tukitoka Rodie tutaenda Getuamba. Na huyo mzee nimekaa sana bila kumsalimia. Nikasalimie. Sandy, God bless you. Mono, nimeingia. God bless you, asante. Getuamba, wale ambaye hawakukua na wako na kitu ya kupeana, asante. Tukiingie kwa Njathaine, mtu wote ambaye hakukua na ako na donation yake apeane. Ndinamenya niki omothe mwe a bit mean kupigia watu makofi. Overseas, I think. Munipigia makofi. Tunapofanya hivyo, natuma namba kwa mtu. Good. So kuna Biblia ambayo Lelida Kaigai alikuwa ameahidi. Mam, yuko hapi hiyo Biblia cha lady? Kwani hakuweka kafa? Mimi ndio nilipledge. Unafikiri hata nakumbuka? Okay, fine. Sawa, asante. Simameni hapa and then alafu muite. Maitha, yoke wamukire Bible yaku. A promise is a debt. Ereirwo riria mamuragwo na ni yakinya. I think mzee pia angekuja alafu msanangu apige picha mkiwa Biblia na nini. Daddy kuja kusimama na mama akiwa Biblia, and then alafu msanangu atawapiga picha mzuri. Alafu muweke frame. Kuja. Kapale. Chalidi, acha niwapatie. Toa kwa karatasi. Sasa, angalieni picha sasa. Sasa, asante. Mwathani agocwo, nituthiete wega, nitukuria kwaya matuhe rwimbo na nigetha turehe muhothi wa kwiyendera nigetha Mwathani we uhonokanagia waki waku turere tukiorokerie kiheo giaku
mwaki waku turere tuhote kuona kuu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku turere torĩa Elijah wamũcokeirie mwaki waku turere tũthikĩrĩrie Mwathani watha mwaki waku turere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩria na ithuĩ mwaki waku turere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku turere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku turere ũthiku tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgũcithagie mwaki waku turere twĩke maũndũ ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgũcithagie mwaki waku turere. Tũhoe. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ amũkĩra indo ici heanwo nĩ ndungata ciaku cina wĩrutĩri mũnene mũno twagĩcineana moko-inĩ maku Mwathani twahoya atĩ ũgĩcitũma wĩra-inĩ ũrĩa ũkwenda gũcitũma Mwathani Ngai witũ wa igũrũ ũcitũme o ta ũrĩa we ũngĩatha. Ririkana Mwathani kwĩ mawĩra maingĩ marutĩkĩte, ririkana ona kwĩ maũndũ maingĩ Mwathani marabataranio nĩ ndungata ciaku Mwathani nĩgetha monage gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Twakĩmaneana moko-inĩ maku twecommit ithuothe twahoya Mwathani Ngai witũ wa igũrũ atĩ hĩndĩ ciothe tũkĩingĩra nyũmba yaku tũtikagae kĩndũ gĩa gũkũrehere. Rathima mawĩra maitũ Mwathani, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, ona me mawĩra ma mĩhĩrĩga yothe marĩa tũrutaga nĩgetha tuone kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku. Twamaneana moko-inĩ maku twahoya Mwathani atĩ nĩũtuĩka wa kũmarathima, na arĩa matauma kĩndũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũmaririkana ũmacerere na njĩra ya mwanya. Kũrĩ nginya mararĩire Mwathani twamaneana harĩwe othe vava tuĩka wa kũmacerera na njĩra ya mwanya, na weka ũguo na maruta ũira kiumia nĩ twacokia ngatho na tũkwambararie twakĩneana ithuothe moko-inĩ maku na tũhoya tũkame na thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. God is good and all the time. Tukenete nĩ ũndũ wa kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega, nĩ ahonoketie na akamenyerera na akanjĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Angĩkorwo kwĩna mũgeni etĩkĩra kũrũgama nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ĩrĩa tũnyitaga nao ageni handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha. Angĩkorwo wĩ mũgeni rũgama. Kuoneka gũtirĩ na ageni, reke itwĩhũrĩre rũhĩ ithuĩ tũgũkĩte. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩyohora. Itanaiga maũndũ marĩa twĩnamo, nĩ ndaugire nĩ ngacoka haha ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mwekire. Mũthenya wa kiumia nĩ twathire kanitha wa Kahuho nĩ tondũ nĩ tũhetwo wĩra wa kwarahũra Sunday school ya kũu, na nĩ ũndũ wa iheo iria mwaheire na andũ angĩ menja wa bũrũri manyitire ũhoro ũcio, nĩ ndathire na kĩheo gĩa ciringi 30,000 Kahuho. Ngai agocwo, tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngĩcoka ngĩtugwo na keki, ngĩtugwo na mabuku, ngĩtugwo na mĩthiguiti, tũgĩtwarĩra ciana icio.
koguo andũ amwe muto Ngai atũre amwĩkĩte wega, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai angĩkahungũria mabuku ma kĩririkano ndakanariganĩrwo nĩ ũtungata ũcio mwekire. Sunday school ya kũu ouga ndamwĩrĩte ĩna ciana itakinyĩte 30, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ njũĩ nĩ mekuongerereka, koguo tũthiĩ na mbere na kũmahoera, na Ngai akĩheana mũthenya ũngĩ no ndĩthiĩ kuo nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũrĩa maragĩthiĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Maũndũ marĩa makuo kiumia gĩkĩ mahana ũũ: service ya An Hour with God nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior mũgathoma mũthenya wa Jumatano mathaa marĩa mũthomaga, na atumia na inyuĩ inyuothe mũgathoma gũkũ mũthenya wa Jumatano, koguo atumia mũnyite hau mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ mũracoka mũkaririkanio nĩ charity atumia othe mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa gĩthomo. Nĩ gũgacoka gũkorwo na ngwatanĩro kana mũcemanio wa single mothers na atumia a ndigwa arĩa mena thĩ wa mĩaka 60, na magacemania na mũbishofu witũ kũrĩa kanitha-inĩ wa St Paul's Kiambu Jumaa ya mweri 1 wa 7 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo single mothers na atumia a ndigwa arĩa mena thĩ wa mĩaka 60 nĩ mũgacemania na bishop Jumaa ya mweri 1 kũrĩa kanitha-inĩ wa St Paul's Kiambu. Mũtithie nĩgetha mũtarĩrio horo makĩria nĩ charity. Kwĩyandĩkithia gwa kanitha nĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩ andũ arĩa mena mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Kama Sunday toguo muona nĩ maramũrirwo, kiumia kĩao nĩ mweri 3 wa 7, koguo nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩharĩria na ithuĩ tũkamwanyitĩrĩra na nĩgetha mũthenya wao ũkagacĩra. Irathi cia moko no irathiĩ na mbere, na kĩigĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo mweri 31 wa Julai kũrĩa Kĩvĩcĩkũ. Ciana icio nĩ igathiĩ kũgerio mweri 8 wa Julai, na o mwana araruta ciringi 800. 500 nĩ ma certificate ya kĩigĩrĩro kĩa moko, 300 namo nĩ ma scarf kana tai ĩrĩa magekĩra mũthenya ũcio. Ũngĩenda ũhoro makĩria no waranĩrie na mũhunjia witũ na nĩ egũtũtarĩria. Family ya Janet Njeri Wangĩrĩ kana Waciko nĩ maratũririkania atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa makoretwo kana tũkoretwo tũkĩanĩrĩra wa kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gacũcũ gake gegwĩtwo Peter Ndũng'ũ. Marenda ciringi 2.5 milioni na nĩgetha Peter Ndũng'ũ ahote gwĩkwo kidney transplant. Na ũhoro ũcio wa harambĩ ũgũkorwo kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Angĩkorwo rĩngĩ wĩna tũmaũndũ na ndũkũhota kuoneka thaa 8, twarĩkia service ũngĩgera kũrĩa Church Hall nĩ ũgũkora mũndũ kuo na no ũtuge gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo, na nĩgetha tũnyitĩrĩre mwanake ũcio nĩgetha athiĩ akarigitwo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nĩ twĩtĩtwo nĩ Dimcase Sacco mũthenya wa education. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Board na management ya Dimcase Sacco nĩ mwĩtĩte inyuothe kũrĩa Wangigĩ Bishop Kariuki mũthenya wa Juma mweri 25 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, mũthenya witũ wa education. Gũgakorwo na mwaria ũrĩa ũgatũthomithia ũhoro wa effective personal and business financial management, na koguo ithuothe tũrĩ anyiti ũgeni mũthenya wa Juma kũrĩa Bishop Kariuki nĩgetha tũgagĩthomithio. Family ya mũtigaire Joseph Gĩthua wa Waihumbu hamwe na kamĩtĩ nĩ mamũcokeirie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramanyitĩrĩire mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa marĩ na harambĩ
nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya mũtigaire Joseph Gĩthua. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa mahoya manyu, indo cianyu na mũtũre mwĩkĩtwo wega nĩ Ngai. Twĩna ngatho tũcokeirio. Ithuĩ famĩlĩ nĩ imenyithia cia gĩkuũ. Ithuĩ famĩlĩ ya James Njũgũna Mũniũ gĩkĩ nĩ kĩa ngatho ti gĩa gĩkuũ. Ithuĩ famĩlĩ ya James Njũgũna Mũniũ kuma Kĩbĩcĩkũ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ya kũhurũkia ũmwe witũ Lucy Wambui Njũgũna. Mahoya manyu na ũteithio wanyu nĩ tũrawamũkĩrire na ngatho handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ James Njũgũna wa Mũniũ. Nayo famĩlĩ ya Kenneth Ndũra kana ithe wa Njambi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Moses Kĩarie ũrĩa wahurũkire mũthenya wa gatatũ mweri 13 ũyũ wa gatandatũ. Nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakayo gwitũ mũciĩ Kĩng'eero Kamũtĩ-inĩ gwĩtagwo kwa Mama Brenda ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũke mũnyitanĩre na ithuĩ. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Kĩmani. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ famĩlĩ ya Evans Mũthemba Ndung'u kana mũthemba wa cũcũ wa gwa Kahĩhu nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Evans Mũthemba Ndung'u kana mũthemba wa cũcũ wa gwa Kahĩhu kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira Jumamothi mweri 18. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwake mũciĩ. Kĩraiga kabarabara-inĩ kanini hakuhĩ na kanitha wa Pefa. Famĩlĩ nĩ ramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre nao mahoya-inĩ. Handũ-inĩ ha famĩlĩ nĩ Alex Mũgai. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũcio nũ. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũyũ rĩ te thĩ yothe mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio woyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũyũ rĩ ĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũndutĩre nduma ndanino rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Tunaomba ya kwamba Mungu tubariki kupitia kwa neno lako ambayo iko na nguvu ya kuinua, ya kuencourage, ya kutukemea sometimes, ili ndiposa Mungu pahali ambapo tumekosa njia tuweze kunavigate how we can get our way to the cross. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya wale wote ambao wamekuja siku hii ya leo na wale ambao wanatuangalia online na wale ambao wako na problem ya internet, hawana bundles na wangetaka kushikana na sisi. God, remember them. Tubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante tu kai chini. Bwana asifiwe. Ngampigia makofi.
Yeah, so what Joshua is doing, it only happens with the bishops. Like sometimes tunamtengenezaga bishop. So I think he's treating me so well. Thank asante. Nataka kuambia Joshua, hebu nipatie hiyo envelope ya white. So kuna watu ambao wamechukua horoa registration so seriously. Nilikutana na baba ambaye asubuhi na it is so amazing. Ameregister familia yake yote. Na let me just look. Unaona wakaeka very good passports. So niko stamp tu nita stamp and then alafu niweze kuwarudishia. Thank you mno idha amboi. God bless you so much. Na wale ambao wamechukua those cards. These cards are so smart. Tulitengenezewa na one of our Christians. Tunashukuru. Na kwa hivyo kwa wale ambao hawajaregister vizuri. Wilson, umeregister watu wako wote? Wilson, Mr. Gafudia? Wote? Ma'am, amewaregister? Are you sure? So to make sure ya kwamba sasa sio must tutoke nje, no, and especially today as fathers, house na wale wengine. This is a gift that you can give to your family. Because the leader Grace aliomba akasema a very unique prayer ya kwamba sisi ni shingo na nyinyi ndio kichwa. So let's lead by example. Make sure kwamba watu wako wote wako na kadi, na kadi sikai bila passport, because ikikaa bila passport inakaa ugly, inakaa kitu ambaye haina. Ni make sure kwamba imesainiwa na secretary wa church na mchungaji na imepigwa stamp. Once you do that, anytime travel, anytime wakati ambapo unanini, it is something ambayo utakuwa so proud with. Na kwa hivyo registration bado tu inaendelea. Kwa hivyo sasa make sure kwamba umepata card, na najua kwamba Mungu ametubariki. So 2 Sundays sijakuwa pamoja na nyinyi. Hii Sunday ambayo ilikuwa nini, wakati kulikuwa na fundraising ya Mama Gedhua. I apologize for that family. Sio kupenda kwangu kuona kwamba sikuweza kuja, but I'm so blessed because I have a team. Kwa hivyo nilituma pastoral team wasimame with that family. Again leo tutakuwa na fundraising kwa hall, na ninajua kwamba tutaendelea kuwa support. Na I respect you a lot my congregation, kwa sababu mnajitoleaga ku make sure kwamba tumesupport each other, na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Then Sunday before hii ambayo ilipita, hiyo ingine tulikuwa Kabete. I think mlituona kwa Citizen, kwa channel zote, kina Ruto walikuwa huko, na tulikuwa na very good time. Kabete ilikuwa anniversary ya Chidikonari, and then alafu na leaders wetu wakakuja, and we had a very good time with them. Then of course jana tulikuwa Sigona, commissioning ya wanaume. Kama kwa wale ambao walikuwa Sigona jana ndio watajua ya kwamba this diocese is moving so fast. Wale walikuwa like nilitafuta, because nilikuja tena alafu parking zote zilikuwa zimejaa everywhere mpaka hiyo shopping center ya Zigona. Na so we are so blessed, na tumeshukuru sasa at least, because kitambo ilikuwa wakati tuko na occasion ya wamama, ndio kulikuwa na that like kunakuwa na standstill of everything, kwa sababu ni commissioning ya wamama. Noira everything ilikuwa imestop kwa sababu ya wanaume. Na kwa hivyo nataka kushukuru kwa sababu ya department ya men. Ninajua kwamba mmefanya kazi nzuri, Maina wa Njonjo na komiti yako na support ya PCC. Tunashukuru kwa sababu of that kind of work ambayo mnafanya. Na department ya wanaume ina move very fast, chair lady. This Tuesday nilikuwa dedicate kachomba ambayo walidonate na reflectors ambayo itakuwa ikisaidia watoto wavuke barabara, na ilikuwa imeandikwa St. John's. So hizo reflectors wakati tuna participate, wale watakuwa kufanya hivyo, watu wa Nduthi wale wako kwa stage wanaweza shindwa, nani amekama up with this idea ya kufikisha watoto wetu kwa barabara. Wakiona kwa reflectors imeandikwa St. John's Mwamuto. Amen. Kwa hivyo it is another way of evangelism, ionekane kile kanisa inafanya in the community. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kwa hivyo keep it up,
na najua kwamba Mungu atatusaidia. Wamama wa commission, wale ambao watakuwa commission nitawaona after service, and of course tutaonana wamama after service. So leo pia nimedecide ya kwamba tuta reflect kwa the Gospel of Mark, na nilikuwa najaribu ku go through my sermons. Ni kitambo sana nimehubiri kwa hii kitabu cha Mark, the Gospel of Mark. So sometimes theologians tuna focus na the Gospel of Luke kwa sababu ndio inakuwaga na well blended. Mnajua kwamba Luke alikuwa daktari, alikuwaga mtu ambayo ameandika that gospel so well. So leo nikaelekeshwa na Mungu in a very interesting story in the Gospel of Mark chapter 9 verses 14 to 32. The Gospel of Mark chapter 9 verses 14 to 32. So this is a story ambayo it is so interesting, na kwa wale ambayo wanaandikaga notes, kwa wale ambayo wanaangalia kwa simu, kwa wale ambayo wanaangalia, please mark and then alafu on your own time weza kusoma, because inatupatia scenario na image ya Yesu Kristo na utungata wake and the impact ile ambayo ilikuwa nayo dhini wa motorero wa anto. So but Mark in chapter 9:14 inatupatia a story ya mtu wale so desperate, na imetupatia 3 groups of people. Nataka mshike hapo. So imetupatia a group of disciples ambayo waliachwa na Yesu Kristo wakae wahudumu wakati walipanda kwa mlima. Wakati Yesu alienda na Peter na James na John wakaenda kwa mlima kuomba, and then alafu another group of them ikabaki. So a group of disciples ambayo hatujaambiwa ni kina nani walibaki hapo, and then alafu kulikuwa na walimu wa Wayahudi ambayo walikuwa the teachers of the law, tunaitaga kwa Biblia the teachers of the law. And then another group sasa the group number 3 ni huyu mzee ambayo amekuja na kijana wake ambaye alikuwa na shida. I want you to think and ponder what happened. Ni kwamba in most of the stories in the Bible na cases inakuaga anytime kuna kuaga na challenge, inakuaga most of the times Biblia inatuambiaga ya kwamba this woman alileta a son, but this is a unique case of a man ambaye alikuwa analeta mtoto wake. So I wanted to make a conclusion ya kwamba labda pengine out of desperation every person aliacha huyu mwanaume including the wife, na akabaki na kijana wake ambaye alikuwa na collapse, akabaki na mtoto wake ambaye alikuwa na problem na being possessed by demons. Biblia ijaandika hivyo, but I was just trying to digest exactly how did it happen ya kwamba tujatajiwa familia ya huyu mwanaume. How did it happen ya kwamba tujatajiwa juu ya mamake. The Bible is only telling us about this man with a little boy who was possessed by demons. Nikisimamia hapo already mko na assignment ya kureflect na kuona desperation, and especially of a man ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa possessed by demons, na aka describe ya kwamba alikuwaga anytime wakati demons zinakuja inamrusha kwa moto, inamuangusha na analeta a lot of confusion. So unaweza ona ya kwamba the kind of things that are going on in this particular life of a man ambaye alikuwa na mtoto wa aina hii. Then wakati ambapo alikuja alikutana na hopelessness, and this is something ambaye ninaombaga throughout my ministry ya kwamba mtu asiwahi kuja kwangu na akosa kupata hope na kukosa kukua na a way ya motivation they know wa motorere wake. But in this particular scenario ili happen ya kwamba mtu alikuja na shida na akakosa kusaidiwa. Kulikuwa na disciples, kulikuwa na the teachers of the law. You know, teachers of the law ni watu ambao walikuwa wanaheshimika, na wakati ambapo huyu mzee alileta huyu mtoto wake na alikuwa anataka aweze kuwa delivered, walianza ku go through the records kama actually huyu mtu alikuwa member wa the church, kama alikuwa mtu ambayo ameregister, kama alikuwa mtu ambaye anatoa 10%, kama alikuwa mtu wa kutoa muhodhi. Walianza ku go through, and this man was so desperate. Then the other third case
hii microphone inaongea funny. Then the other sad part ni kwamba, and this group of disciples, I want you to muweza kuangalia scriptures how sometimes inaweza kuwa interesting. Tunaambiwa ya kwamba in verse 14 ya kwamba he came to the other disciples, hatujatajiwa hata ni kina nani. And in the beginning of the Gospel of Mark chapter 9 tumeambiwa kwamba wakati Yesu Kristo alienda to the mountain wakati wa transfiguration, in verse 2 tunaambiwa kwamba Jesus took Peter, James and John. So this is how we understand vile tunaweza elewa scriptures. Hii ilikuwa so different story. Tunaambiwa tu ya kwamba other disciples. So Mark, was this intentional ama what was going on? But tunaambiwa kwamba pia wakati huyu mwanaume alipeleka huyu mtoto to other disciples, little did we know ya kwamba ni watu tu ambaye walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, but hawangeweza saidia in anything. So long story short, akakosa kusaidiwa. So one of the things ambayo Mungu anatuongelesha asubuhi ya leo in a church. Church ni pahali ambayo tunakimbia na our problems zinatuondokea. And that is why tukiingia kwa kanisa tunasema all our problems to the cross of Jesus. Because in this particular place tunakuta kwamba the only solution na msaada ilikuja ni wakati Yesu Kristo alikuja, na huyu mwanamume wakati aliona Yesu Kristo, he ran unto him, na Biblia inatuambia kwamba everything ika come into standstill. Kila kitu ikasimama. In verse 14, as soon as all the people saw Jesus, they were overwhelmed with wonder and ran to greet him. As soon as they saw Jesus Christ of Nazareth. Niene kinti mwere ya kwamba it gives us a reason ya kurumira ranga yoyo, ya kurumira ya Jesus Kristo. Because tunaambiwa ya kwamba the commotion na problems inwamenya Jesu aga kokora kwana ki mix up dini wa motorere. Inwamenya Yesu Kristo aga even in families watu wanaweza kulana vichwa kwa kitu ambaye hakuna. Ikatuweka so korito mno, even running a family, even guiding children wakati wanasumbuliwa na exams. A lot of problems. And this is the kind of a story ambayo inatuonyesha how life can be empty without our Lord Jesus Christ. Quran a family, Quran a business. I was talking, nilikuwa naongea na watu wa Kiswahili service na English service. Kiswahili na English. How life can be empty and how we can struggle without Jesus. Because tunaambiwa kwamba when this man wakati alileta mtoto wake, then Jesus Christ spoke to his to this situation. He spoke to the spirits na zikaondoka. Jesus Christ comes at the critical time in our lives, the time that we need help most. Most of the times wakati ambapo, like let's say tunapitia a lot of issues in life, things inakuwa so mixed. I've never understood, because in this particular story tunaambiwa kwamba he came at a time ambayo mwanaume alikuwa anamhitaji zaidi. He came at a time ambayo kila mtu alikuwa give up na wamerusha mikono. So Jesus Christ is kind of like this, is intentional, because ukiangalia even onagikokia Lazarus, he got late intentionally wakati watu wamefika mwisho. And so same applies in our lives, wakati ambapo tuna reflect, wakati ambapo tunafikiria a lot, wakati ambapo muturiri ukatuweka murito muno. Life can be challenging, right? Because even in this particular time, and especially, it is coming to reality ya kwamba hata kuweka gari kwa barabara, it is so much, it is just becoming too much. Petrol tunaambiwa kwamba itapanda tena na itapanda tena. And same applies na ile commotion ambayo inakuja kwa wakati huu kwa sababu ya degrees, fiasco na many other mix-ups. Mliona juzi Wangiga wakati kina
watu wa UDA wakati walikuwa wanakosana na kina Kabuku and many other things. It is just a wake up call to read in between the lines na kanitha yamberie kuhoya, because things are getting tough every single day. Things are getting so complicated. Economy in a rise. Maybe mimi siwezi kuwa na shida kwa sababu nimeajiriwa na kanisa inaweza nisaidia. Maybe labda pengine wewe uko na nyumba zako and then alafu you are getting something. Maybe unapata salary. Maybe uwezi struggle. But there are people who are suffering in this country. Watu ambayo right now unga imepanda. They cannot afford unga anymore. There are people who are paining. Watu ambayo wanalia, watu wanapitia pain. And therefore kwa zile issues ambayo tunapitia in life na difficulties, tuna connect with this story of this man ambayo pia alikuwa in a situation kama ile tuko kwa wakati huu, of going through pain, of encountering even challenges, of a son ambaye amekosa kusaidika, to the teachers of the law and other disciples. But come closely na muone how Jesus Christ analetaga smiles, analetaga happiness, analetaga difference in someone's life wakati ambapo umeachwa na kila mtu, wakati ambapo mambo inakuwa so complicated. And this text inatupatia motivation, inatupatia encouragement that we don't need to give up. Hata wakati unga inapanda, we don't need to give up. Hata wakati petrol inapanda, we don't need to give up. Hata wakati ambapo school fees ya watoto, life is becoming so challenging and difficult, wakati ambapo watoto wanamaliza, una sacrifice, unawapeleka kwa mashule na kaona amana ambaye ako na solution in all the things ambaye alikuwa na encounter. Yes, aliachwa na the teachers of the law, watu ambaye walikuwa wana understand Biblia. Yes, aliachwa na other disciples, hawakuweza hata kumpatia encouragement. But here is Jesus coming, and then alafu akaona mashida zake zote zimemwondokea. I want you to understand how God, Jesus Christ, analeta a difference in the lives of people. He makes a difference in families. Wakati ambapo kumekuja confusion na bad spirits ambazo zinakuja. Na muone huyu mwanaume ambaye the only problem ambaye ilikuwa inawasumbua huyu mzee na mtoto wake, it is the bad spirit that came to the child. And Jesus Christ commanded that spirit to leave. I want you also to understand ya kwamba bad spirits inakujaga. Even the families that are fighting every single day, bad spirits come in that way. Even the businesses that are not working out, wakati ambapo biashara unajaribu kupick, umechukua loans, it is not coming. Okay, try Jesus. Bad spirits, they come to torment and to paralyze everything. But also in another side, tunaona ya kwamba when Jesus Christ came, everything ikachange. The Bible says ya kwamba in verse 20, so they brought him. When the spirit saw Jesus, it immediately threw the boy into confusion. He fell to the ground and rolled around, foaming at the mouth. But Jesus, wakati ambapo alianza kucommand, the Bible says that the father told Jesus, if you can say Jesus, everything is possible for him who believes. Ate mundu agwe take everything is possible. Amen. Mundu agwe take. The Bible says ya kwamba everything is possible to those that believe. Na kwa hivyo in our lives, as we reflect motoreri wito na wetikio wito, let us not give up as a church. When things become so complicated, when things become impossible, even when the economy is so much shaking, even when things are getting just tough every single day, let's not give up. The Bible says ya kwamba wakati Yesu Kristo, the only word ambaye aliata na akamwambia huyu mwanaume ni kwamba if you can, Jesus said everything is possible for him who believes. Nikimalizia inasema kwamba in verse 20, when Jesus saw that a crowd was running to the skin, he rebuked the evil spirit. You deaf and mute spirit, he said, I command you, come out of him and never enter him again. So
So nataka muweze kuelewa ya kwamba there are some chapters ambayo Yesu Kristo akifunga haitaifunguliwa tena. Bwana asifiwe. You know there are some spirits ambazo zinakujaga, zinaondoka, zikirudi. There are some things ambazo zinaondoka, zinafanya nini? Zinarudi. You might have tried everything, every source of information. Okahinga, okasharia counseling, okasharia utithio kwimutungatiri. But here is the thing, wakati Yesu Kristo alimcommand that bad spirit, in Biblia inasema kwamba he commanded that spirit to leave. Na akamwambia hivi, and mute spirit, he said him again. What I'm trying to learn in that particular situation, in that particular scenario, ni kwamba when Jesus Christ, wakati alisema kwamba and never enter him again, because now wakati spirit imeondoka, you are surrounded by the blood of Jesus, you are protected. And in the book of Isaiah 54:17 inasema kwamba no weapon have been prepared you against you shall prosper. Hakuna kutini moto wa mbara wakareni nyondo waku okashara nyondo. Inasema kwamba you are so much protected through the blood of Jesus Christ that some of the things some people may experience hautaziona tena, because you are safe and protected. Amen. Na najua kwamba Mungu atatusaidia vile alimsaidia huyu mzee, because ukisoma hiyo story tunaambiwa the happiness, the joy, and in verse 38 they left that place very excited kwenda Galilee. After Jesus had done indoors with his disciples, he asked him privately, why can't we drive it out? Jesus Christ ali accomplished the mission, because basically wakati alipitia hapo, alipitia ili ndipo aweze kuwasaidia. We have a savior ambaye he is always available for us. We have a savior ambaye he cares. We have a savior ambaye who comforts and who delivers and who encourages. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wihoke mwathani rogendaine nomo nyewe gotare gaja ona wona thina tiga guoya wiguokoine gwake ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mĩra-inĩ mekaire atĩa na kwaga mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mĩhemanyu na manatithana na mwena kĩandano na andũ arĩa angĩ, turahũthĩra the old prayer book na mwenda kĩandano na mwenda kũkiranĩra na ningĩ mwenda kũthiĩ na mĩthiĩre mĩrũ mũgeũrũ makĩrĩa na mathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kuhĩrĩria mũhogete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhorĩria na mumborere Ngai mwene hinya wothe mĩhia manyu mothe mũnyihĩtie na mũtũrĩte ndu na ũhoreri ithuothe. Ngai mwene hinya wothe kurira mehia maitũ maingĩ maria tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre wĩiru nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũru nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wamo ndũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ yũrwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ithe wa igũrũ weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mĩhia mao na arĩa merekara kũrĩ we mamũhokete na mũkĩrĩo mĩhia mao aromũiguĩra tha aromũmĩrĩria na ũmwehererie mĩhia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega
na aromukinya mwene ora utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Page 81 tutingieta Tutingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we mwathani ũhirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma we mwathani ũhirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia, itherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. ithe witũ ũhirwo nĩ tha twagũthaitha mũno tũnyihĩtie ũtũige na wetegere ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrie ciũkie kĩmera-inĩ gĩra gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana ũkonyaru gwake ona gĩũgo gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio kwĩna ũrĩa mũgate na rĩkia ũgatha Ngai akĩwĩnyũranga akĩnogera arutwo ake akiuga kai mũrĩe we nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhinĩtio nĩ ũndũ wanyu igandu ciothe nĩgetha mũndirikanage. Marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ agĩoya kikombe, ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirio nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia, igandu ciothe rĩrĩa mũrĩmenyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Jesu mũtharabu wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, hikere wakwa ona angĩ mamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire, kavara tamadege ngũrũmagĩrĩre we, ona mangĩnya marĩa atĩa ndĩũragĩra harĩ we, mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria, nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire, kavara tamadege ngũrũmagĩrĩre we, njire na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩ ĩno, niĩ ndĩgĩtonga kona ndĩna igai kwa Ngai, nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wanguĩrĩire, kavara tamadege ngũrũmagĩrĩre we, mũrata nawe hanyũka wĩhumbe wĩtĩkio, nĩguo gakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai, nĩngũkũrũmĩrĩra we, we nĩwe wanguĩrĩire, kavara tamadege ngũrũmagĩrĩre we, ngucagia Jesu ngucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe,
heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongoria mĩthenya yothe ũnjikaragia hĩndĩ ciothe menya na ngoro ndĩ hamwe nawe menya na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yothe ikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩte mũgeti tusimame sisi wote turorete mutharafa mathina maitu mothe twamaikia mutharafa-inĩ wa Kristo moritũ maitũ mothe maera mothe ma shaitani na ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe Kristo riũa rĩa ũthingu aromotherera na eherie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ya Ngai ithe mwene hinya wothe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na kĩrutũra-inĩ na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani arĩikara na inyuĩ, mwathi mũthiĩ na wega, and God bless you. Wamama wanabaki kwa sababu ya charity vile atawaambia, and then alafu tuweze kubarikiwa. Asante. Kwaya. Kuna announcement iko hapa ya kwamba Mothers Union are kindly requesting for all Christians to donate clothes for men, women, children of all ages. Iletwa kwa Solomon. So ukiwa na nguo yoyote ambayo unataka kupeana,
ukileta kwa Solomon imefika. Asanti Jaledi. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage na manage